Mabura ma mweri wa Dithemba manjĩrĩirie tene harĩ Senator Isaac Mwaura thutha wa gũcokerio gĩturwa gĩake gĩa Senator wa gũthukio nĩ Speaker wa Senate Ken Lusaka thutha wa igoti inene mweri mũthiru gũteanĩria kũhamũrithio gwake nĩ kĩama kĩa Jubilee kuma o mweri-inĩ wa gatano. I therefore direct that Senator Dr. Isaac Mwaura Maigwa CBS MP remains a senator in accordance with the Constitution of Kenya and the Senate standing orders. I thank you. Senator Mwaura agĩcokeria igoti ngatho nĩ kũmũruta heho-inĩ ya mĩeri 6 nja ya ũrugarĩ wa bunge, akiuga ndakũhahũrwo nĩ itua rĩu rĩa Jubilee na rĩu ona ena mũgambo makĩria. Tondũ ndarutĩtwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, andũ makĩhũthĩra kwagarara watho, no igoti nĩ ratuire Ngai arogocwo na rokumio, tondũ bara ĩno andũ arĩa maranyambĩkĩire nĩ andũ mena hinya mũno, no Ngai nĩ arahotanĩire. Njoke njuge atĩ ciama cia gĩsiasa itige ũhoro wa kũ-intimidate andũ arĩa nominated, magĩciria atĩ nĩguo mekũhotana bara, ũguo ti kwagĩrĩire. Tondũ andũ arĩa nominated makoragwo makĩrũgamĩrĩra andũ arĩa makoragwo matarĩ na ũhoti na hinya, koguo gũkorwo makĩmadiscriminate atĩ wakonio maratũra igoti-inĩ, no gũthiĩ marathiĩ na ũhoro ũcio wa gũtutukania thĩinĩ wa bũrũri. Mweri mũthiru wa 11 igoti inene nĩ rĩateanĩirie itua rĩa Jubilee kũhamũrithia Mwaura kumana nawe kwĩrĩkana kwaga gũtĩĩa kĩama. Igoti oho rĩgĩteanĩria itua rĩa kamĩtĩ ya ciama cia kĩũteti ĩrĩa yonete Mwaura na mahĩtia, na oho rĩgĩteanĩria itua rĩa commission ya IEBC kũgathĩka Sammy Leshore kuoya gĩturwa kĩu kĩa Mwaura. Njoke njuge atĩ institutions itũ iria cikoretwo cikĩheo mahinya, okorwo nĩ IEBC, Registrar of Political Parties, matigetĩkĩre gũkorwo magĩtuĩka intimidated, atĩ magatuĩka maratwa macira mao tina kĩhoto nĩ tondũ ng'ania nĩ akũheire wĩra kana we nĩ wekire atĩa. Aca rũgama na kĩhoto, tondũ ũrĩa ũragoma na kĩhoto nawe noguo ka defend nĩ gatiba, na noguo tũkorwo tukimake sure atĩ democracy itũ nĩ yarũgama na kĩhoto nama. And the question we should ask ourselves going forward is, will political parties continue being run like Jubilee? Mr. Speaker, no wonder Jubilee is a shell of its past. They could not even hold a national delegates conference because, Mr. Speaker, all of us are out. Not more than 5 people would fill the delegates conference. They can't even hold a single PG, Mr. Speaker, because they are chasing people the way they've chased Mwaura. And I want to thank the judiciary for being independent and expressing their minds independently. Mr. Speaker, I don't know whether Senator Mwaura, what he has missed in terms of his rights, what is truly his, in obedience of that court order, that whatever Parliament owes him, he should be given in entirety in terms of allowances and so on. Gũtioĩkaine kana kũrĩ na mũbango o wothe wa kĩama kĩa Jubilee gũcokia cira riko gũtetia itua rĩa gũcokio gwa Senator Isaac Mwaura. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.